Nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi South gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũrĩa woete ikinya rĩa mwanya rĩa gũkuruhania andũ arĩa mena mawathe matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũmahe kanya ga gũtongoria magongona matiganĩte kanitha-inĩ ũyũ, kuona matikoragwo makĩheo kanya kaingĩ na makĩria makanitha-inĩ. Nĩ tũkoretwo na mahinda ma gwĩka awareness kana kũmenyithania ũhoro wa andũ arĩa mataiguaga na arĩa mena mawathe matiganĩte, na nĩgetha tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ tugaga gũtirĩ mũndũ tũbatiĩ gũtigana thutha thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Winnie Mũirũrĩ nĩ elder kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA agĩtwĩra mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ mwaka-inĩ wa 2012 amu muoroto wa kanitha ũyũ nĩ gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ ahota kwamũkĩra motungata ma kanitha gũtarĩ gũthutũkania na mawathe mao, kuona andũ aya mena mawathe makoragwo matagũthiĩ makanitha-inĩ nĩ amu matikoragwo mahetwo kanya ga kwaria rũthiomi rwao. Andũ aya nĩ andũ mahana o ta ithuĩ, no ũrĩa mena mawathe matiganĩte, na kwoguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmetigĩra, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ hamwe. Matongoretio nĩ mũini wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ Dennis Karanja ũrĩa ũĩkaine ta Deno rĩtwa rĩa ũini, na ũrĩa ũkoragwo na wathe wa kuona, nĩ matarĩirie moritũ marĩa matũnganaga namo na makĩria rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ, na kũrĩa macokeirie kanitha ũyũ ngatho nĩ kũmakuruhania hatarĩ kũmathutũkania. Tũmanengere information nĩguo arĩa maragerera challenge iria menacio, mĩhĩnga ĩrĩa maragerera, kwĩna arĩa matangĩhota gũthiĩ na wheelchairs, matiramenya harĩa mangĩheo wheelchairs kana wabici ya andũ arĩa mena mawathe, koguo nĩ njĩra ya kũmanengera information mamenyage harĩa mangĩteithĩka. Ona angĩkorwo kanitha yao kũrĩa family yake mathiaga gũtirĩ na maũndũ ta maya ma disability awareness rĩ, agũkorwo the first person to make your change, kwa sababu twĩragwo atĩrĩrĩ, nothing for us without us. Oho nĩ mongereire atĩ nĩ mabataraga kwendwo na gũtirĩrĩrwo ta andũ arĩa angĩ othe, na kũrĩa morĩtie makanitha mothe kũhĩmbĩria ikinya ta rĩrĩ rĩa gũkuruhania arĩa mena mawathe, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra onao nĩ maigua marĩ harĩa hagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.